Karibu sana geithika muno na nedirehoka wi thayo na watidia thayo ngirora thiini wa studio sheet World Mental Health Day na umuthi ari mweri 10 mweri-ini wa October 10 ithuĩ tutikoragwo tukirora thiini wa kalenda ũgima mwega wa mwĩrĩ uhoro wa siasa tukoragwo tukirora ciĩgie kalenda ĩrĩa tuhetwo ya kurora maundu maria mabataranĩtie na muthenya umuthi tukoragwo tuhetwo through Ministry of Health kugera ruhonge rwa WHO kana World Health Organization kurora uhoro wĩgie World Mental Health Day. Na tukirora uhoro ucio ri nyambe ngumakia andu itwa Central turi gatagati-ini karia uhoro wĩgie mental wellness utu affectete muno ate tugatuika it is on the rise tugacoka ningi tugatuika atiriri muno makiria haria area citu turakorwo ni biacara-ini na uhoro wĩgie gutembesha ona ikuo nyingi muno iria cikoretwo cionekanite cigatu affect ni tume hau tucoke ningi ndirakiuga ni ithuĩ twambĩrĩirie tondu twambĩrĩirie kuria mwena wa Mombasa mental health kuu nikuo iri sana tugacokera Nairobi County tugacoka Nyanza tugacoka tugoka Central. So turi namba inya andu aitu ni kuonania ti hega gwaragia na Dr. Wango behind the scenes ajira ati oro uria kundu kwi developed niguo guthiaga mental health yongererekete na tondu riu ngirora kuria Wajir, Garissa na orore nginya kundu ta Isiolo gutire na mental health issues nyingi muno but on the other hand igakorwo kinyitithanio Professor Wango na Faith it is Islam area Central to tirauga hati tutihoyaga tukire the Christian area so maybe we can also look into that Faith iteithagia tena uhoro wigie mental health but and also how wa korwa ndarĩrio uhoro wa development na uria tuhana haya Central tu namba inyari that is a wake up call tareke turore maundu matiganite mwiroreri nigetha Professor Wango kuma University of Nairobi akorwo tukiambĩrĩria nake turorere maundu matiganite marengũraga oro hindi ni tuheagwo theme turerwo atiriri access to services mental health in catastrophe and emergencies ati tukorwo tugikinya handu ndironire directive ire muhetwo counselors ati gukorwo ati mundu ku access mental health to muhake fatare process nene ati korwo no tuhotithie hitari githirikari hotithie gukorwo ati ni tore tukoragwo ati mundu ni agutho accident guthie go seek counseling and psychological services ikorwo ni ta emergency mundu cio na daraba gwitio besha daraba gwitio kimwambe modil nake twetagie besha thutha iyo niyo turerwo haha mental health catastrophes and emergencies igiambiririe kurorwo kiwango-ini ta kiu mental health iroka na uhoro uriku kana hitaringi issues iria citumite kuongerereke number 1 stress anxiety wasiwasi sadness rising kana uhoro wigie gukorwo ati kihani kirongerereka mbica ino ina significance nyendaga turore ucio ni mundu muiru tani wa Mbui acio the orara ha ndungiaga muhindi ndungiaga muthungu turageria kwirwo ati mental health ndiroraga race turatwirago mirimu ndithomaga mabuku koguo mundu wothe no atuike affected na mental health tucoke turore ati emotional resilience improve overall well-being ati gukua mirigo yo mingi nginya ya wira accessible care mental health care and knowledge needed tuthina mbere na nigetha kukugeneje Professor Wango ni gutariria uria tukihota gu promote mental health wellness self care seek support reduce stigma raise awareness organize events na maundu macio mothe na support ya mental health maundu mau mothe tukorwo tukimarora hau ni haku Professor tukuhatigira hau na niho tugutiga screen-ini nigetha tutaririe aya no mwirorerire Kenya begumiririe no ndu ati turi 8 billion thini wa the 8 billion population na todo statistics shithia shigishajagia tona twaciarwo I stand to be corrected todo turerwo atiriri Professor Wango ati ginyanie wa Mbui wi haha nawe na mwiroreri ithuothe nginya kana karia karaciarirwo ira ni tuhutitio ni mental health thiku imwe mathaa hindi imwe kana mahinda meho either amwe tukirikava tukihona amwe tukigia support tukirikava na angi nao ri magikorwo ati matinona support igithie giprolong ikikorwo riu ni atororokia riu ri acio ni turenda kurora muthenya umuthi very good ndaka na muno wa Mbui niguka karibu na wa Mbui muthenya wa muthenya wa bata muno tondu mental health kana murimu wa ugima wa mwiri na wa meciria ni kindu kia bata muno twambiririe na ugima wa meciria na wa keriri tutanathio na kwi mirimu number 1 kiria gitumaga ugima wa mwiri wage kuhoteka kumenyeka wega ri kuma kiambiriria-ini ri ugima wa mwiri ndwamenyekete niki wa meciria tondu riria mundu arwara ri tuonaga mundu uria murwaru tarungite mwoguo kori no twakamenya ni wa gutema kana ongirio ni nda kana God forbid kana ongikorwo ugiturwo ni handu no ri murimu uyu ri ukenja andu makenjia kuhika makenjia kuona he murimu ungi ukoragwo wina andu
marwarite meciria. I love that. Na mulimu uyu ndroneka tondu mundu uyu ri taru ira andu maikara ugu mundu ni arigwa atiriri mundu uyu ena tundu areka tutekagwo ni andu aria angi kana andu aria angi matareka niguo tuhanaga example ya ria turathomithia psychology kana hora mulimu wa meciria ri kana ugima wa meciria tukoria atiriri ugikora andu othe haria maikarite othe ni mekirite nguo ona ni ugikira nguo no ugikora othe marutite nguo taru ni swimming pool ni na andu ngikira no riu ri kwi hindi ungikirora ukiuria ati niki kiratuma mundu uyu age kuhana na andu aria angi riu kiambiriria-ini ri andu aingi meciragia mundu ucio ni mwitio naguo kana ni uremi na nikio wonaga ona tene andu aria mena arwari mulimu wa meciria ni kuhurwo mahuragwo tondu meciragia mundu ucio ni kunane muno anu kana ni ku misbehave makamuhura no riu ugiwanjirie ugatukiona mundu ena kaundu karamuthumbura wa keri ri andu aingi kuma tene andu marwara mulimu wa meciria ri matimagio nja ni kuhingirwo mahingagirwo ona gwa thungu na mahingagirwo na magekirwo nyororo tondu ndarendeka aimeja to matiramenya mundu aratengeria andu angi niki kana areka atia riu wokire niguo twanjire kuyuria mulimu wa meciria ri umamaga naku na mulimu wa meciria umaga naku wapere umaga na maundu maingi kwanza hindi uma haria ukonanagia tubica-ini ni wonania kindu gitagwo kugia na maundu maingi na nikio kuona tutiganite mabũrũri maria metagwo marakũra na maria makurite muno mabũrũri maingi taru maroraya ri gukira haria ithu tutiganite ri ni manjitie kugia na maundu macio muno na ni wagweta kindu kia bata mana haria wagweta kindu gitagwo stress uria bururi urakura ni kugia na maundu maingi riu ngirira hindi ya covid irokite ri ni kwagire na maundu maingi muno makihingica andu tondu mundu ni ikarire mucii ungi ni kukirwo na mundu hinya rugamio wira-ini no na mawira-ini makigia maundu maingi muno ona ndukurugamio wira-ini na ki riu maundu macio maingiha muno ri uria maraingiha noguo naguo mulimu wa meciria uratengera kana niguo andu maratengera meciria riu nikio urona mulimu uyu wanjirie kuingana nikio hindi ukugaga waiga taru ko ni Nairobi menya andu me Nairobi mena maundu maingi muno maramuthumbura tatara mere matatu kuriha nyumba ciana mawira na mawira mundu ni arugamirio wira na pressure mawira-ini that's another thing exactly ka pressure kau ni kaingi muno riu kuguru uria bururi urakura nikio wonaga tari guragia arafu gwiki tukigutitaga industrialization kana gukura kwa bururi riria andu manjirie kuruta mawira-ini ri tene wambuire andu maikaraga gicagi-ini kiao koguo mundu aima kurima muthuri makurima na ciana ciake makurima magacokanirira ukigia kinyigia na industries kana gwa kuruta wira kuguru koisa ta thuri makemba makiuma magithi gucaria mawira agitiga mutumia atiga mutumia na ciana riu mutumia onake ni arastruggle na ciana ici na gucoka ukigia cukuru mwana ni arathii cukuru yani the life is too much tutu tukaingia muno riu tuingia mulimu wa meciria ukianjia gwika atia kuingiha but then ni research ya Ministry ya Labour corporate ladies and corporate gentlemen nio mara resign muno tondu waki ni murigo uyu tondu riu ri taru abui andu meciragia ati uria mundu aragia mbeca ri ati niguo atongaga no ngukora andu me mbeca makwiraga uria uragia mbeca no gugia mathina maingi tondu riri ngukora urathina matatu na tikuga na uru ri tigiti waku wa matatu ni ciringi 50 kana igana ayako wina ngari ri no petrol ni ngiri no na kirati gia kuri togu no gwithigika kate icenjagia haya riu kuguru bururi uri urahana torakura ukenjia kugia maundu maingi tandu tu nyumba cia gukombora tene andu matiakombaraga nyumba wabui na hau kwa nyunya ndarwa na nijuka ku mwarimaga ukainuka ugakoma no riu we Nairobi na we Nairobi ri ni uretio kwena nyumba ya gukombora kwena thitima kwena mai kwena internet uyo na wifi kwena TV ni rihagirwo na gutire tuthukuma uhandaga hau nja kugu indu icio ciothe nona uria maundu maringi hari noguo nae meciria maku mareka atia he mwini ria kina Nairobi mugunda wa mahiga ngeria kiwaru mundu witu no kire muhuko ona karagi kare wetaka karagi hara nagakuwa agurite agitaruka kugu ndu kindu mamba makoria tiriri stress ri yumaga ko na taru kithiwe ungenda kumenya andu mena stress Nairobi ri ona utari na ngari kana we maguru ri tathi uthikiririe urego mundu othe no honi pipi na angi maikira barabara makiaragiria and I like that an angry nation an angry nation niki ni siasa na bethe ri ni turedi horo wa riri wa marakara bethe ni hurirwo babina ndu ni mahuragira thimo muno ria twarikia haha na ni ingi muno mahurithi makajira ni kwanza ndina marakara ndiriwe nginyitukia mundu na mama ria gangima no anyone mukinya
marakara okora mundu arakarite ona mundu anduthimu kiugitukana nake uona ngari ona we maguru kana gukuora na tarenda gukuguithia tundu meciria ne mekirete ne matengerire no ukindu kia mbere kirege pressure kana kirege thina wa mirimu ya meciria ni pressure no wakiri na kia bata muno mirimu ya meciria ringi ni ukaga ni undu wa kindu gitagwo genes kana genetics tondu riria andu manjia gukura ya kindu gitagwo genetic mutations na nikiona gukira ati taru ungirora ni ukuona ati kwi family ringi ukigwa igituika family ino ni kuri andu maingi marwarite mirimu ndabeka horaga nini ni mirimu iriku common kana ni mirimu iriku ikoragwo ku kaingi ya meciria murimu uria most common wa meciria kaingi ukora ni depression kana murimu uyu twitaga wa gukorwo mundu ena maundu maingi mathangania na nikiona mundu ena mathangania ri mathangania maingi maimaga kuma kwi frustration yani kuigwa muturire nduna bata na disappointment na life yani maisha mane madituhire muno na muno mathangania depression wakeri ni kindu twitaga anxiety na anxiety disorders anxiety ri ni riro uriga kuiga kagerio ri niguo akamwire ni gase janini nika hose radini akaje gutuika anxious no gutuika mo anxious ni kuno kinina guko na hedi twaragia na haha anxiety attacks tukona na mundu nyakinya hado tuika so anxious kinyege ina nagwa na riu waima henya mwiko twetaga AGD anxiety generalized disorder ugakoraga hedi tu anxious taru waikara ugo kaire radio dia kuyoka kuno ni raina ciana itirite ni ndesi horo wa mutu angima nona kogu mathangania nona nitwaga na anxiety disorders na mulimu gitukoragwo naguo ni ADHD ni mulimu wonaga ku andu ingi makoragwo mena ki me anxious kinyagia kana anxious na kwenda tundu tuingi ukona nita mundu ataiganeire arenda kunyitaniria maundu ikumi ana kamwe gatira muhota boima hau mugi by the way alcohol smoking alcohol and drugs and drug abuse is actually a mental disorder na nikiona taru andu ingi ni undu wa meciria ri tuhuthire njira igiri ikimundu ni atiga wira kana ko na mundu atiga wira ni atigirwo ni mwendo wake ni aje kurigwo riguri ni mwendo wako ni arandigire ni aje kugia na meciria ni aje kunywa njohi bethe gutigwo ti kuhuthu professor gutigwo atikaga wega character development ni heka murigo bethe gudindage kwero wa mbui gutigwo ni ta gutemwo karuo karia uiguaga ungitemwo kara niko mundu iguaga and that reminds me research no weka ne kudirikania tondu haha tuhigana single parenthood and divorce rates very good issue gitumite very good noka single parenthood we wika we na twana turi tutatu yotigirwo ni ure zero horo school fees irio thitima na mai na ugire wifi na rent no wakusirie kwa sababu uri okuhingira nyumba na radio ndakagutha na radio no mwaka gutha twana kenenda besi yake twana yakire tu batoto na karuni arari handu feki ndika nona tora gwatania kuguru ukakora mundu ni ajirie kunywa njohi na thigara areciria na niko psychology atumitaga easy coping mechanism areciria tate dafu ta thigara ndanywa gathigara ri kira mecina mere mende namo ne mekuriganira kana ndanywa njohi ri nikuigua heka rubukera watatu wanywa njohi wako mari wokera rucini wakora mathina ni maraingihire kinyagia ngiri magana matano mara na muri ona nduri riu nikiona kinyagia alcohol ni cingi na nikiona ria wagweta haria niona ni wagweta cost muno na ndonatiga Nairobi na ndonatiga central with respect andu aituri andu ingi tunima na nitugeretie na bwinu waragiria andu muno by the way na nireka wega nitugeretie muno kumera matigane na njohi na ndawa cia kurevia na mathigara tondu mundu ucio hindu arafuta no ngete kuona mundu ina stress ndu ngimukurekerete thigara uguo ekirete thigara haha na muno ngene aruta ndogo no mundu hana gugu thigara anywa njohi ona akanywa njohi kinyagia gakinya handu kamukorani arainaina na nikigua rucini mwana isikiuga nirenda kuruta roko tondu meciria macio ndirenda macokanirire uria magirire nigetha meherie kindu kiria kienake riu nicio nikigode ko toisita depression anxiety generalized anxiety disorder drug and alcohol abuse na riu tu hau ni kindu gitwenda kurehe muno gikonainie na bipolar mood disorder na tu hau ri tu depression ke andu angi matuikaga ni kugetete aciari kana kwanza mutumia with respect ya mwana
Kero tutaka Baby Bruce. Baby Bruce ne mwiri tu akigam agenda. With due respect when no taliria beta kuga. Ya mukenu muno. Na ke excitement. By the way ne dagia ne gusiara mwana. Ndio nakakaraja ne wesio. Na imeria. Ndigera. Ukakana kakukene irio. Ke data ngara muno. Watu gokerera weika. You know the excitement I'm going to be. Actually. Daika. Look nikionaga agia mwana ali. Ehana kwa isa kirema. Nwiro wa isa kirema. Ukithuko isa kirema bui okinya mauti Kenya hari iguru ri. Bisirike ni ukuona Kenya ngima. Kwa isa wona gutikio ndorona. Wakora ni kirema kingi. Iguru ria kingi. Kikona wakora matu. Nduri mudu ya mwana ali nikio itagwo Baby Bruce. Niria ya mwana aba kurigwo. Iyo niki kidere tuko ya mwana nikiega muno. Mwiri wakwa no wathukana. Riu na ndiri na onora ndira hanaga. Nini sindaja kugithia. Na ni mwana nyo ena iria ndenda gwithamba. Iria akaja kunyega kwa sekaire tukanini with the respect iria ni rano. Nikiugua magisaba kedu gitagwo Baby Bruce. Baby Bruce. Baby Bruce ni kuga. Na inyu hinde omukora handu ha muto ikari. Karaja ne imeririe. Karaja ne ke by the way. Karaja ono wageria kumuria nikio ndire ndeigaga. Jana kana imiririe. By the professor wangu zamani. Neiria niki what happened? Mudia niki twagia ciana. Athiaga atiriri. Riu ni ndi mwana keri mwana wage twagia mwana nawe ri. Hakiri cia kwana ni ciatengera tondu ni ndamba komenya ndira responsibility. Kuko ni ndecirira ndirithiaga wira-ini. Ndathi wira-ini ni ndecirira ndithukuma ona ndinari akaraji. Ndikinya muci nayo cio nowe mwana. Na nuyu gutiri mundu wiraga ewa bwinu gutiri mundu wiraga mundu ati wagia mwana ni aririraga. Riu mwana oya kurira ri na ndurakoma wega ri. Riu nawe hindu nake mutumia ati ndakirirwo ni mwana. Mugikinya hwaini ukimuria siku ile akakwira riu ri ni adina ruga mwana ni akurira. Ngomba kurora kale mwana. Riu karakara muthanyo yugi okorete. Wakora mutumia tone ari kana ke ndonare irari. Akurugeirie tuirio twega muno ninge ndonaria. Nona ndio kanona ka depression cycle. Frustration to frustration. Walita frustration mwana uriku wako. Riu le takatuthi haru tunyiteire. Mutumia agakinya handu agatuika annoyed kana karakara na marakara. Arakara ri iria rekaga kuma. Iria nayo reka kuma ri nako kana gakajia kurira. Kana kajia kurira tone karageria kuongari gakaruma nyondo na kenyera akagutha coffee. Na riu iria rekaima na kana gatiraria. Riu iyo ni rege post natal depression. Na kimuthuri agathama oriri. Na kimuthuri. Oh my god. Riu thiete wega muno. Riu ni wonaga riu no post natal depression ri. Ni kinya gatiriri. Uthito wega mwithi uraria kaundu kabata muno. Very serious. Na no ngaro kawira rucini. Na yes, it's kwanza koro le toyo witu akororero matha dina cerege kinya tutirenda kumenya guka na ndege ukwe hapo no ma ukwe haha riu gikinya riu mutu no igwa mwana ni ararira no igwa riu mutumia akaja kurigwo iri mwana ndamugire wake na nikionaga no ikinya handu agie na postpartum depression haria wonaga mutumia ciari ni akinya handu akoraga mwana iyo riu niyo no ndirikania nitugubatara kwaria riri postpartum depression in men athuri peke yake yes in men peke yake tutakuigira nitugucoka gicunje gia keri tatwire atiriri mwiroreri tondu nitwirirwo atiriri ati nie nginya wambuyu ndirakwariria we wikarite ugitwirorera professor everybody nginya aria twi studio the team yothe twanahutio ni thina wa meciria na gutire mundu ngikana so yaku yarehetwo niki wahotire kumioboka matia ni wathire ni usikaga counseling services how do you cope ni wiriga kuona mundu na thina wa meciria ureciria tugiteithania tondu ni twirirwo atiriri access to services na tuhote gucimake ta emergency ati thina wa meciria ndugacoke gutritwo tari murimu ugeterera ucoke gutritwo tari emergency urona tungiteithania atia gicunje gia keri umothe ni kwaraniria ni turacoka Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati
kaunti ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Harambe! Shamba! Harambe! Kaito! Ahadwaito! Nimo wetikira kugura migondo muthe kana mugutereka gya goro? Goko gwetagwo Juja Farm na kwina migonda ina tiri munoru muno. Barabara nayo ni rami kuma Juja nginya haria center. Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni, uguo niguo kuri. No tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucukirikiria o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tugure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building, third floor, office number 27. Harambe! Kaito! Kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you. Riu nitia mdari mioyo ikumureka korona gikeno na hanini ni ekuona ni gutigirira ni arira riria afati gukena. Mboga ibataraga pH ya githimi kiigana atia kuma 6 kinya 7. Alfati yondoko team aluta inashika watu gym ni dembauru. Dero ni professor ginya gwekenera ni njira mo ya ku relieve mental stress na nigetha hote ku enhance mental health. So nitocokereria gicunjĩ gĩa kerĩ na hwaĩ-inĩ tũrarora World Mental Health Day. Kũririkania atĩ twĩna theme itũ tũrerwo atĩrĩrĩ access to medical services kana access to services. Tugacoka ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ the catastrophe to emergency, yes, and emergencies kana yes kũrora accessibility maũndũ marĩa mũndũ angĩhota gũthiĩ gwĩka. Rĩu twakinya hau professor ni ukuona tasha egekinya handu, is it possible that we can include mental health services and counseling psychology in our sha? Wabui wali akaundu kafata muno. Yes. Gucokia na kwa haraka muno. Mundu mwe hari andu anari. Yes. Mundu mwe hari andu ana ni arwaraga mental health. Yes. Mundu mwe hari andu ana in the world. In Kenya ni mundu mwe hari andu atano mena mental health. Na yes na akaundu ika kafata muno. Ithuothe gutire mundu tari na mundu arama nake wena mental health. Onokoro ti nyumba kana kandu raruta wira kana no githi farafara. Actually dronire egitwo walking mental disorder. Thank you. It is true. Thank you. Look, in the world, about 11% of the people men are mental health. 11% ni mundu mahali 10. Barondetha hanwa igwa twero 8 billion no mundu ni turitwa safa. Everybody ginyate kana kanini. Ni utanetie na mundu. Yes. Na nikyo rigwa Kenya getaru statistics riga 970 million people have a mental health illness of one kind or another. Icio dakwira okoti depression, ni anxiety disorder kana bipolar, kahien ena dawa cia kulefia kana kunywa joy kana ADHD kana IG. Now kana anxiety disorder. Luri kiuria kiwori kia health ni kia fata muno. Wabuika gwira kaundu utoe nona thibitari ino etagwo Mathari Mental Hospital riria athunguri thibitari ni yanjitio ni athungu na yanjitio tondu athungu aria mongite gukuri amona mundu athie kurwa harori kana amwe moka gukuri ni makoragwo mari arwaru murimu wa meciria nio maigagwo kuu uguo thibitari yo ndiahetwo importance na hau niho bururi-inĩ twambĩrĩirie tutiecirĩtie atĩ mũrimũ wa
meciria nĩ mũrimũ important tondũ arwaraga thũngũ kana atuĩka nĩ wa thũngũ na reke ngwĩre nĩkĩ gĩtũmaga marware nĩ wona rĩrĩa mũndũ athiĩ tarĩ okorwo nĩ mbara ya mbere na ya kerĩ andũ arĩa akũrũ nĩ megũkwĩra ta nyina andiki na nyina aruci andikagĩrĩria mũno mekũrĩa gwitũ Gĩthĩga mathiĩ kũrũa haro rĩ warũa haro rĩ no amenya wanengerwo mũcinga ũkarathe andũ warĩkia gũthiĩ kũrĩa waratha andũ rĩ no igua kĩnegene kĩu kĩa mũcinga nĩ kũingagĩra nginya ũkahana ta ũtaranyita wega rĩu gĩgatũgũteng'eria thakame rĩu ima kũrĩa haro-inĩ rĩ woka gũkũ rĩ waingĩra wanjia kuona andũ ta Wambui na Njoroge rĩ na arĩa gwĩciragia nacio nĩkĩ na nĩ kũrĩ andũ kinyagia rĩngĩonania kwanjia kũrathana na nĩkĩo America yatĩkĩte psychology very seriously na ĩkĩanjia gwĩkĩra mathibitarĩ nĩgetha andũ acio maheo treatment ũrĩa ndĩragĩrĩire gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ mabũrũri ma makũrũ rĩ ona andũ arĩa mathiaga kũrũa ona tarĩu mũthigari angĩrĩkia kũratha mũkora kana akore handũ hararathanwo nĩoyagwo agatwarwo akaheo first aid ya psychological health ona andũ a journalist ta inyuĩ to tarĩu we wathiĩ wakora accident wakora kĩũndũ wakora kũndũ kũrarwo andũ acio makoragwo mena maũndũ maingĩ mũno rĩu ũhoro ũroiga wa health rĩ nĩho haha tũraiga atĩrĩrĩ part ya health ĩno nĩ gũthondekaga na kũrigitwo kwa andũ arĩa arwaru mĩrimũ ya meciria na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria arwaru rĩ mahingagĩrwo nyũmba mahana ta with due respect andũ arĩa twetaga tene cionje kana mena wathe tene mũndũ mũciari angĩaciria mwana wĩna wothe hanini ona nĩ maitho twetonaga maitho peke yake sorry to say ndatwaragwo na thukuru na rĩu tuonete andũ kinyagia maprofesa matarona maitho maya tondũ maitho makuuga ndurona maitho ma mwĩrĩ rĩ tikuga nduonaga na gũkorwo tekũigua na matũ maya rĩ tikuga nduiguaga tondũ na no sign language rĩu mũrimũ wa ũgima wa meciria rĩ na mũrimũ wa meciria rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtiritwo the same way oguo waiga atĩ rĩu okorwo nĩ ta nyamũ ya SHA na iria ingĩ program ciothe cia thirikari wona mũndũ mũrwaru mũrimũ wa meciria atwarwo thibitarĩ he kanyamũ karĩa wĩkaga harĩa wĩkire kaũndũ ga kerĩ ka bata mũno waigia kĩndũ gĩtagwo awareness twĩre andũ othe tũkamera wakora mũndũ nĩ mũrwaru mũrimũ wa meciria mũgitĩre na tarĩu andũ acio na kũmagitĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tarĩu niĩ nĩ thiaga na ngarokora rĩngĩ na andũ mena andũ ta acio ma meciria ũkamwĩra kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũyũ na mwĩte ũmwĩre ũkaikara haha thĩ wa mbĩorie akarĩa warĩkia kũrĩa ũkamwĩra atĩ ũgwĩka ũguo ũthiĩ wĩthambe wathiĩ wĩthamba mwĩrĩ na wĩthambe na wĩthambe moko ũkaikara haha ũrĩ na nĩ ikaraga na katĩ na andũ acio nĩmwe mũndũ maragĩria na ũngĩthiĩ Wambui ũthiĩ wĩke research mũndũ ũcio harĩa mũndũ mwaragĩria nĩ aragĩria na mũndũ ta mwaragĩria ndamwaragĩria na rĩu nĩkĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno nĩ rĩrĩ harĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũtige kũreka mũndũ na nĩkĩo Wambui nyendete program yaku nĩ tũtige mũndũ kũreka meciria make makinya hau very very important na Wambui wanaiga maita maingĩ kwanza mũndũ ende ta hĩndĩ ĩyo mũndũ atigwo rĩ kĩndũ twĩtaga rejection kana hinya wa kũregwo nĩ mũndũ hinya wa kũregwo nĩ mũndũ nĩ mũru mũno mũndũ akĩigua taregwo nĩ mũndũ aiguaga kĩruo kĩngĩ kĩnene mũno hĩndĩ ĩyo waigua ta waregwo nĩ mũndũ rĩ nĩ ũkwenda ũgecokanĩrĩria ũkaiga atĩrĩrĩ nĩma mũndũ ũyũ rĩ ararĩ mũtumia wakwa kana mũthuri wakwa na nĩigua ũrata ũrĩa twarĩ naguo rĩ ndũramũkenia kana ndaiganĩire nĩguo na nĩ twetĩkĩra ndaiganĩire nĩguo na ũyũ nĩwe ũtaiganĩire nĩguo no noguo ũramwendete ũhenda kwendete ũguo tũtingĩkinya harĩa Wambui wa mũtũrĩigaga wĩtĩkĩre cokanĩrĩra nake ũmũrie atĩrĩrĩ ũguo nĩguo ona tũgweta tũikare koguo tiga kũreka kĩndũ kĩa bata mũno tiga kũreka meciria maku mateng'ere makinye hau anjĩrĩria kahora wakorwo nĩ kaũndũ karagũthumbũra tarĩu he tondũ ugire mũno ũkĩambĩrĩria Wambui to bata mũno oiga tarĩu nĩ kwagĩrĩire ikuũ nyingĩ mũno nĩ Wambui reke ngwĩre niĩ ndĩ mũnini ikuũ kĩarĩ kĩndũ kĩa bata mũno na kĩndũ very important niĩ ithuĩ na tũrĩa nini tũtionaga gĩkuũ no reke ngwĩre Wambui ikuũ nĩ nyingĩ mũno ikuũ ciumaga kũ mĩrimũ accident koguo kwĩna tarĩu Wambui reke ngumbũrĩre gĩkuũ kĩrĩa kĩũru mũno na nĩ sorry nĩ gũkwĩrwo ũguo nĩ kĩa mũciari atete mwana gũtirĩ gĩkuũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũthika mwana gũtirĩ kĩndũ kĩigana andũ nĩ ndanaria na ndĩkĩna nĩ gũkwĩra niĩ ama psychologist niĩ njaragĩria andũ na mũndũ agathiĩ akanjania kwenda ngamwĩreke research nĩma mwana
kwaga muciari wake kwa sababu nyina ni kitu kinene muno no utire murigo oigana muciari guthika mwana wake kiundu kiu kiguthaga muciari na nikionaga muciari akiuga nie ria mwana wakwa akwire niguo ndakwire. Oh my God. Na nikiona gikuo nikianjitie taru turwimbo niguo yakarebo keragwo mwana ni aciaragwo na gakua tondu gikuyu kiageragia u comfort hiya ni wamenya ni gwitheka ndirate kokina ndirate kio ni aciaragwo na gakua wira muingi tu yani muciari nigetha aheo tayo ati mwana no akue ni it was ni riri ni shock so absorber unaona gekiritwo ngari ni nigetha ngari ndikakugutha muno ri ikagurwo shock kigoto mi haria kiabata muno getagwo resilience nikihonaga mundu akinya miaka yakwa ni ngwira ndina miaka 59 ndina 60 riri athi gukinya 60 riu ni have developed resilience nikihonaga tauna no ke ujiri undu kona ne ndaba no ndaikara ati wajira atia no kira kamwana takare getagwo njoro haria hanini ukire ati muthi gatikuria no wona kagwa ni kamaka no ni ukijira na gutiri irio ri nigukuria gutiri irio gutiri kindu tungiria ona tumai nona ule dekam bethe tondu rimwe na ninyo na mai mam ndamwira undu then ndacoka ngecokera nguga na hau ndera mami atia but ukona ndararakara na agarigo mami atari feelings nyani wende muno gekama mishoka absorb sheku how strong are you? She's very strong. By the way, can I shock you? Women are very good absorbers. She's 63. Yes, they are very women are mutumia ni gwikara uguthi ukamwira undu ugakwira riu ri ndi twana maundu maingi na aikarite uguo thi gutiru ndu tutari tuona because you start developing resilience na nikiona wabu program ni tutikana ya ngwira gatia andu ingire mari magwo ni gukup na taru mirimu ino twene ya mesi rekio dina kwira 30% of young people are men and mental health. Why 30%? That and 1 in 3. The statistics go 1 in 4 in the world and 1 in 5 in Kenya. But young people in the 30%. Niki tumona tunito turahota tengera kame no ni gutengeria kame niki igikara ho jeri atiriri riuri ithegu accident na god forbid ukuria riuri ona kana ndu wekika waba gwikara nya begwire riuri dekenya bejeterera handi kwa bagukira no nuko gakuma gatengerete na handi gatengerete na nige kugwa gathio kuguru kuona gatira kugu dikio itago resilience nduha ne twagiru na nikiona nyendete program ciaku tukera bitero tukera mundu nduri kegwire na kinyaga handu wajiona nyata taruya programu imwe tendete nani turika nawe mundu agiru ni gwika atia ena mundu murwaru nake ru mundu uyu ni akui gwitwo ni mwathani ugika atia tondu ruri ona weka atia mundu ni akinyirega na nikiona gatene gikuuri twe gikuuni kia andu aria akuru ithiku ici gikuo kia mundu na mukuru twana gutire mundu utakikua mwathika mwana wa miaka 10 kana 5 ni mwenyewe ngare mundu gukira haria ukageria gukirio kigwa kuguru ni kwaritu no igwa kuguru kurituita haha ukarema guthi natikuganda maguru maku umukero ru ni mukire muine uga kuguru maguru maku matirokera kinya ukona mundu murigini yakuria niki kama ndigwa ta kwa gaduka kwa gadai kinya bene gukira tondu it affects you do mental health kitu kimwe coping kia mental health ni gutuika resilient ni twaje gwitikira maundu mamwe meku kuratuikaga graphics from 2020 so adu ni mari na hope ate 2020 egithira ni meguthira 2021 re kihana tario ya shasha fiu eno egithie na mbere ginya 2022 gwicoka guuka uru guturire 2022 very good wokire haya ningi haria kuurire 2023 but they ndiraroraga association ya mental health na nema wapo ndiraroraga statistics at top muradimo thank you so na nema ndiraroraga so ha hoka floods re riu turera gwatiriri a thing after another a battle after another o harore shire ni kuhorera then twacoka riu tuoka riri siasa haria tureciria gukwagira ri kwanza waiga wega muno arafu tutiriri ukihana tugesire no gukwagira arafu covid ni okire ri tukiriganirwo ni atire mawira no asoka banyita igitiga yate mawira kuko tugesire ni recovery tugekora mawira na ni mawira haya tugitwa gwikara kahuri haro kiaberia thingima nikuo kundi ti Sudan ti Syria ti Ukraine ti ko thayo kiaga riu wathi kuona TV ugitwa kuona TV
orona Gaza then ma Gaza urakora accident ya fara then githurano gya 2020 kiuka tucoka niki twikora githurano taxes cioka na tiga githurano gya Kenya daru nderagira mabũrũri anga mere matatu ugathii kinyagia America kuo kwenyewe ungithikiriria America menyewe morie marathiko matingota gukura marathiko to nao matiui lu ikihana takwa changanya ga waima hau gakora ni masukuru waima hau gakora ni school fees waima hau yani ore ni housing levy very good housing levy na hegeta gosa lu ore na tu gukirite ati netariri ati gukirite ati nugukinyaga handu witu gukinya kaigwa ningeno watindoka ningi ukagwa ringi kamwira wicirite ati rekenjoe kana ngone cia giatiri wihure ukagwa ringi niko kali aya ningiona ona niko sana ni hari hataruka kuhura so that's the stress na nikiona mental health igituika such a concern no lukira twagirirwo ni gwikari number 1 program icio reka teno weka muthi mweri 10 ni abata muno nigetha mundu wothe ajie kwiyuria atiriri ni kinyitie ha ni kirathumbura na ndathumbuka uguo ri niki ingika nigetha atige gukinya handu ati nieremwo so wana wetindika ugakinya handu kayuria atiriri nini atingihota gwika ni atenjikite kiu ni kindu kia bata muno na ni ona tuga atiriri kiu tamahoya ni kindu kia bata muno mundu gwicokaniriria oikara thi ukahoya wacokeria Ngai ngatho na wabwire kegwira andu mangenagia ndoyaga ati tondu Ngai nigetha Ngai to mwaka hoya nigetha Ngai akoya kindu ona mucokeria ngatho ni kiria akoyate niguo niguo kukwira ati ni wabwini ni ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo uria uhete ona kawira karia ndutaga na ona ni ndokira umuthi niguo ni tuguka tips cio ria tungihota gwikara wega ni tuguka thiini wa gicunji gia gatatu mental health turanirie kiuria turania atiriri we ni uri wakorwo family ni wona murimu wa meciria wanakorwo we affected to twirirwo ithuothe ati nginya kana kanini kone mamu ndararuta iria gagatuika stress kana kanini gakore gatirari uria kubatarite gagokira gakora kuria marathi guthaka kwa ngania kuhano yani o mundu wothe ni ari agia stress mutureini wake how have you coped wewe kiriatia na gikorwo hiterege ndieherire no twirirwo 978 million aya hiri marabatara uteithio wa medicine kana yani marabatara gikiro kigikio uteithio ri muramateithia gukupatia tugucoka gicunji gia gatatu tuthome hamwe ithuothe no iditwaririe 22488 Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Maria tukuharirie inoro hwaine. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, si ndio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. President Ruto na Gideon Moi kuiguithaniria kurutithania wira thirikari-ini njarie. Ciana igere gukua cigithambira kwara-ini cia muguga kabete. Thirikari gukinyereria ati nditete kioneki kia uhandi wa miti bilioni 15 na gikundi kimwe Kariobagi kuhuthira daipa gukuria miti.
Woimbo nyondo-inĩ hakuhĩ na guoko no ũkorwo ũrĩ ndariri ya mũrimũ wa kansa ya nyondo. Rangi wa nyondo gũcenjia na gũtuĩka wa orange kana kũigua ruo mũthia-inĩ wa nyondo kana nipple no ikorwo irĩ ndariri cia kansa ya nyondo. Cerera ndagĩtarĩ narua na mĩtũkĩ ũngĩona ũgarũrũku o wothe nyondo-inĩ ciaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ai, tiga gwĩtĩrĩu nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe. Enda kabisa. Ai mũndũ we. Njeria kũherwo mwana gũkũ nĩ kũrahĩtiarĩra. Njeini ndĩmũhete ndawa. Nengera mbeca ciakwa. Kwanza rũracio rũu mũndũ ndarenda goka wa gũkũ mũkawa no magi. Ona Jose mũrato ũcio waku ndakanoke. Nĩkĩ kĩratũma thia kĩraga andũ atĩ nĩ ũramwendeirie ngari? Welcome back. World Mental Health Day na turerwo access to services na nĩ tũraririkanio ũhoro wĩgiĩ catastrophic emergency like an accident, exactly, na disasters na to me approach that is na gũcokania kwanza ukanyamka urega ka emergency ni kitu kia fata mũno. Approaching medical health as I mean mental health as an emergency. Yes. Taruni kuna hĩndĩ ĩrĩa 1998 kwa na bomb blast Kenya ri iyo ni kindu giatumire ni kwagire na andu 298 ni ndikwega story ka bomb uyo guy makuire na riria wambui kwina catastrophe ta icio kana nyamuteno rondire ya covid ni andu ingi muno marwaraga mirimu ya meciria na ndakwirite hĩndĩ kana nakwira ona kugotero ringi ati hindi ya covid ni ndatura radio na tv ni kwariria andu ukamera reke tucokanĩrĩrie meciria reke tuyurie niki kwahana atia niki ingika na kindu giothe hari kuhonia ona hari mũrimũ wa hari ũgima wa meciria ni kwiyuria we mwenyewe kibinafsi niki ungika. Number 1. Number 2, tuyurie niki tũgĩteithia mũndũ ũngĩ atia na nĩ ũhoro ũrĩa na nĩ abata mũno. Number 1 no mwaka tuyurie ithuĩ enyewe ri twĩharĩirie atia taru kaundu kiu riria gioka ri taru ndia covid tweraga andu tia tundo gũthoma too much statistics tondu wathoma statistics andu a milioni imwe nĩmakuĩte America kuna nĩ akricia kuni se jiga gũkwĩra ona nene gũkua tumetaga anxiety fear and anxiety ugeciria nĩ ũgũkua ona nĩ kũrĩ mũndũ ona ũkuaga ona tarĩ mũrwaru wa mbui akarwara kinyagia agakua tondu meciria make mamwĩrire nĩ mateng'erire mũno. Koguo rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka na kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩharĩria na nĩ gĩthomo ta gĩkĩ mũrimũ ya meciria rĩ maku taru kunywa thigara na ndawa cia kũrebia na bangi na njohi nĩ cirehage mũrimũ wa meciria na andũ matiendaga kũigua ũguo kinyagia dementia na dementia nĩ mũrimũ wa kũriganĩrwo tondu o ũrĩa ũranyua njohi ici na ũrĩa ũranyua ndawa cia kũrebia no wĩra affect meciria maku na ũrĩa meciria maku matarahota gwĩka ũndũ noguo we mwenyewe ũramanyihia nona tondu meciria maku mathondeketwo atĩ wĩna gathĩna makopo nako utari na gathĩna makopo nako kindu kĩngĩ kĩrehaga mũno nĩ kwa gũkoma na andũ aingĩ matikomaga na kĩguo nĩ mũrimũ ũcio ũkaga
wona woka gukoma riria mundu atakomete ri kindu kia mbere ni kuriganirwo wajikia kurigana tani ukona riria wena toro wone uriganagirwo ni tundu ona irritability kario ni kao gatoroke fata muno nigakamaga riri nerves nona wakoma nduri Alafu na plus when you're not sleeping kuremwo ni kuria. That's another thing I've noted. Kuremwo ni kuria. Ogirarire keki ithatu tene kanuthu ni kaiganu and you're good. By the way ugikote gukoma wega ri ona kuria nduriaga wega. Niki what's the mwiri waku wothe ni cokaniriire kuma meciria kinya mwiri guo mwenyewe tondu ndunakoma wega ri mwiri ndunahuruka kuna meciria matirahota gucokanirira wega na nikio wonaga ona taru kwa sababu taru turakwiriria December ende accident ri ungiona accident nyigiaga sigia ni undu wa toro to mundu anakoma wega na ndanaria hihi wega wona uko ni muhutu kuona mwiri ndwe na hinya kuguo murimu wa meciria ukaga na maundu ma mothe na nikio wonaga by the end ndekaga na kuwetha accident mundu agihitia gi accident takwasa arume agite na mutino wa farafara kana mutino ungi ni uko nake rora murimu wa meciria we niki odrathi wira wakenya dia gutinda muci ndu ikarite wa tuniri ndatinda gukukika ngiti tindaga guku ni arwara rucio ni murimu that is ucio ni murimu guo mwenyewe ucio ni ni kirona andu marori kai mirimu eno raima ko mirimu eno ni imwe no tumirigiririe tutaidi uratwarithia gari wega nayo twara gari wega nayo rakira farafara kira yani twicirigete tete murimu wa meciria kana ugima wa meciria ni wa mundu umwe no ni witu ithuothe na nikio na mwena muthuri wako na mutumia waku ri na nirigite ni turika tundu 15 twakumenya kana mundu ni akwendete kana kwendete ai mundu ndakwendete ri ugaikara guguthio kamenya kimundu iki itinyendete ukimenya atia by the way ugukiona mundu efata nawe ni akwaragiria ni akwaragia ni mundu mwaragia umukoni nyweri ukenda kumenya mundu ndakwendete kutiri ndumwaragia umukoni nyweri etagwo na githungu wi there is no we ndizo mundu aragia horo wake nui ni kindu kia kitu muno ndacamania nakio ni mutumia wokire akinjira maikarite na muthuri wake miaka 35 35 years akinjira marera muthuri aramwirire matigane miaka 35 guthiku eno miaka 35 ni igana wa mbui na ni ukurire miaka 35 no miaka 35 ni kuma 1990 no 2029 89 ni 90 yes 35 muture na mundu ucio uyu gwake mundu othe gwake muciane cenyu yani tajira wabita mesiria masio umagarure umacokie 1990 tamacokie 90 dariko ona tega wale ko tayo ni ngari ko cia 1990 cia KBS ile cia Nairobi no tu ona 2025 ukuguru mesiria no mundu cio no maka mesiria make akaigwa ni mafecto na ni macoka thutha kuko kindu wa keri na niho turaigatiriri taru ni tukora twaragiriria na tundu tatu twake twa wendo kwanza tainyo mwita gwedo tukomuri niro renda kwira tomwana kwanza twi ha tukenda kwira kairitu twatigana na ndikwendete ri wagiro no kumwira atia na turi aria hau ugakora kamwana gekiri kabisa mauritwo tak amegambia Facebook social media kairitu gakirio thakenda hello Sara niwonete Facebook nikikuri akora boyfriend yake no cene mana ya postete bishege ukwenda kunjira ndukuringika ni ukuringika ona toro ni ukwaga no ko ndukuringika ri meciria makumana atia ugakora mundu ucio ndakomaga tondu meciria ni matengerire kuguo ni twagiru no kwajena gwiciria tundu tutu tumwe nikio na tureta ukakinyagia kitu ta social media tukoria atiriri wa mbui no makotindege social media andu a biashara ni mariganagira andu a biashara but they are busy go chase no profits iria marona ri it is around about karaso kandiro ari aki mundu mecire make no menya ni matengerire muno banwe kaga no kumaririkana ni mecire make matengerire muno na by the way kaga no kujugu tondu andu makoragwo na nduka hugithigai andu ngora macani muthiri ukoragwo na mutumia ucio na mega TV hau no na makuonaga majia makajira turaenda muhira matigira thimu we ni magire uri utiri atiriri mundu uyu ri taruriria kutaredio ri mundu ucio mecire make makona magana te no mecire make ni matengera na neresire tajira mutumia wa boga with due respect aikarete uguo na boga haha 30 kana 40 na itirira goro na waine ni aregura gacukari na karia
aikarite uguo ure andu makamwira marenda mboco okay mamu imwe aikarite atara runi mboga igire kure na mboga imwe ni ciringi 20 ni kwaja atumia me matharau mutumia kwira ni ndakire kuruga kabici itherũkagia ndengũ thiku ici ndirarĩa ndengũ na nĩcio rendia rĩu wendetie mboga cigana ithatũ icio nĩ ciringi okorwo nĩ rĩrĩa cirĩ mathate nĩ igana rĩmwe na rĩu wagũra tara iria na he mwana ũnjĩrire ũranjĩte ndĩmũgũrĩre ibuku rĩmwe ũmũthĩ mũndũ ũcio ũreciria meciria make makora matengerete atĩa nĩkĩo wonaga rĩmwe ona ũkĩmwarĩria ũkamwĩra ndũkĩnengere mboga igĩrĩ atĩ ũkwendaga atĩa ti kũigua ataraigua nĩ meciria matengerire na nĩ arageria gũcokanĩrĩria maũndũ make nĩ wona also nĩ tũkwĩrĩtwo ũhoro wa not meeting the budget mũndũ ena mabataro make nĩ 20,000 arona 13 so ĩyo nĩ issue ĩngĩ ya gũkorwo mental health is on the rise you know bũrũri nĩ ũrateng'era thĩ nĩ ĩrateng'era no mũcara ũrĩa ũharĩa ndio kana nĩ rona kabici gakoragwo gekĩrĩtwo irio cikũrire sasa unaulizwa salary mbona wewe kuangi mkubwa na ndio kakaanza na social media terere wabu mtu aracemania na agakũria terere wabuye ino nĩ ongariro pia nao kotangĩgũra macities yani mũndũ ũcio nĩ ndarahota gwĩcirĩria ũrage kana aya ndũrĩ ngari ũthiaga magũrũ tana namba 11 rĩu yani people want you also to give you another class which class are they giving you na tu hau rĩ wabuitamĩte wega na gĩkũyũ kĩega mũndũ amatch mabataro make na ũrĩa hana tondũ nĩ tũrateng'era atĩ rĩu we wajia kũigua wabuikaraga kũ njikaraga runda aya niĩ njikaraga runga rĩu ngoka gũcaria nyũmba runda ndĩnaiga runda ti kwega nĩ kwega mũno ona rũgai-inĩ kwega na kũrĩa kũngĩ no rĩu rĩ ũrageria gũteng'erania na irathi ingĩ ũtarahota ũgakora mũndũ ateng'erire ateng'era ona mũkawa ũrĩa ararĩa irio iria ciĩkuo ndangĩhota ũgakora na nĩkĩo ũkenege wagwĩta ũguo tondũ waka social media kĩho mũhũraga kwaca inyuĩ mũndũ athika mũkawa ena tũnyama ararĩa na tũcabaci wacoka mũkahora kabisa soft life rĩu niĩ na ndĩndona ngaiga kainie ũkoria mwalimu wa maths hapa ni wapi so how do we cope so tiramit budget alcoholism nĩ weno marriages single parenthood divorce cases on the rise yani maũndũ mothe ũrĩa ugire rĩ mathũkanĩire at par how do we cope kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ ecokanĩrĩrie na nĩkĩo onaga wambui kwendete nĩ gũcoka amba ũikare thĩ wĩcokanĩrĩrie wĩyũrie rĩu niĩ rĩ ndĩha tarũ nĩ ngwĩraga niĩ ndĩ professor ndĩ university nĩma ndĩha ndĩna mĩaka ĩigana ngũthiĩ kũ na andũ matiendaga kũũrio kĩũria kĩu tondũ tarĩu rĩ niĩ ngoraga athuri amwe ũgakora mũthuri na mĩaka 60 nĩanjirie kuga atĩ ndaigana he mũtumia wake nĩacendia kairĩtu ka mĩaka 25 rĩu kairĩtu ka mĩaka 25 kaigate gũkĩteng'eria mũno reke thiĩ kahora nginya kĩrĩa nginyũkie harĩa kũhota mũndũ nĩ ambe ecokanĩrĩrie wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ ndĩha wacokanĩrĩria mũcara wakwa rĩ ũigana atĩa mũcara wakwa ngĩgũra nguo irĩkũ nguo iria ikũhota kũgũrĩka njikaraga haha njugaga niĩ ndĩ professor wa university ya Nairobi ndĩrĩ gũthiĩ Taiwan kũgũra thuti ya 300 no hote kũgũra 300 ũti mũndũ ecokanĩrĩrie wacokanĩrĩrie ũite famĩlĩ yaku mũcokanĩrĩre tarĩu wambui twĩ hau andũ arĩa mararitaya nĩ ngeretie kũmera ũguo watua kũritaya rĩ amba ũrore kana wĩna mathirĩ woe mathirĩ maku ndĩna thirĩ wa 300 kuma ĩni wambui ndiuno na tũkwaria naye mũno gũgũtirĩ gakinya twarie ũhoro wa retirement gũtirĩ kĩndũ mũndũ aritaya coku ya mbere nĩ kwaga mũcara tareke kwĩre kwĩ mweri 10 rĩ tambo tarĩ rĩ kuma mweri 30 rĩrĩa kwarĩhirwo waikara mweri 1 2 3 ithuĩ tũrĩhagwo mweri 25 kaguha cia mweri 30 nĩcio kũnyita wega wambui nĩ ũraimagine mũndũ ũcio aikarĩte harĩa aikarĩte ũmũthĩ nĩ mweri 10 ndarĩ arĩhwo no hĩndĩ nĩguo reality ĩingagĩra atĩ ndirarĩhwo ngũragagĩria psychology the way nĩ watwĩrire nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ retirement no nĩ wanyita atĩ ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ayanyita atĩ by the way ũmũthĩ nĩ mweri 10 nĩ ndaritaire rĩu nĩ hĩndĩ aratuona harĩa haya okay rĩu nĩ hĩndĩ meciria marageria gũcokanĩrĩra no rĩrĩa atanaritaga meciria make nĩmacokanĩrĩirie nĩkĩo ndĩrakwĩra no mwaka mũndũ aikare thĩ eyũria harĩa arĩ wa kerĩ niĩ rĩ nĩkĩ ingĩhota kũ afford niĩ kũhota kũ afford kani ciringi 100 na mũtu
na mbũyũ no athaka no caba mũndũ tondũ professor uga wendo kũhotana na kairĩtu ka mĩaka 25 kĩrĩu kĩu nĩkĩo kĩrathekia kwĩre niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ maũndũ makwa nĩ matatũ kũruta wĩra na kũrora family yakwa na gweterera Ngai no tikana mũtumia ndĩ nake tondũ tikĩhota gũteng'era maũndũ maingĩ na rĩu na nĩ ndĩrageria kwĩra athuri na no endeke twarithia na mũno na makena mũno na makĩhũrĩra thimũ no atũthekerera na makĩnjia kũhũrĩra thimũ makĩnjĩra rĩu ndagĩtarĩ nĩ tũragũthikĩrĩirie na meciria nĩ manjĩtie kũnyiha tondũ harĩa tũrateng'eraga rĩ tũtirateng'era mũno rĩu ũkanjia gwĩka atĩa kwĩbanga kahora wĩbanga kahora wathiĩ wĩbangĩte ũguo rĩ ũkahota kũbanga maũndũ maku maũndũ maya maku rĩu nĩ megwĩcokanĩrĩra hau nĩguo tũraiga wakerĩ ũkahoyaga Ngai mũno wahoya Ngai ũkamwĩra Ngai rĩu ũkwenda gũndeithie rĩu niĩ hana ndariĩ wagatatũ nĩ ndandĩkwo kĩbarua mbeca iria ndĩragwo nĩ ciringi 1000 ndĩna thĩna wa Wambũi wa 5,000 na wa Theci 2,000 ngũmarĩha kahora kahora kinya cithire mũndũ nĩ ekwenda ecokanĩrĩrie na akorwo nĩ watigirwo nĩ mwendwa waku pole sana nayo nĩ ngũkwĩra pole rĩngĩ TV-inĩ no rĩu angĩkorwo nĩ agũtigire ũrĩtindaga ũgĩkĩrĩra wona warĩra mũno noguo ngoro erega by the way Wambũi nĩ tũrĩaria ũhoro wa kuhanĩra he mũtumia ũranjĩrire we kwanza arakarĩte mũno tondũ mũthuri we aramũtigĩra ciana cigana 3 harĩa arĩ mũnyitana na mama marĩaga ngima ndakamũhera rĩu rĩ nĩ ũgũkĩmũcaria no nĩ nakũgũkĩrĩ na thirikari we professor tũngĩgũkora kũ ngoragwo University ya Nairobi njĩtagwo Dr. Jeffrey Wangongo ngoragwo University ya Nairobi ũgima wa meciria wa Wambũi nĩ wa bata mũno na ũmũthĩ kwaca Google ũrĩa ugaga mũndũ etĩkĩre na ũikare kĩrathi kĩrĩa ũkũhota ndũkaheo pressure nĩ andũ kwanja ta wĩra ũyũ witũ professor nĩ ũrĩtwarĩria wĩra ũyũ witũ nĩ tondũ wa andũ gũtuonaga TV-inĩ but then ndĩrariganĩrwo kwaria ũhoro wa challenge ĩyo ĩrĩa ũhoro wa mĩaka 10 andũ meciragia tũikaraga handũ gacumbĩrĩ igũrũ rĩu koguo wĩtagwo harambĩ ũgetwo kũrĩu koguo andũ nĩ you know and all that rĩu ũngĩaga kwĩmenya wĩ haha wĩra ũyũ witũ ona kanitha nĩ ũgũkora nĩ ũraheana nĩgetha wĩyendithĩrĩrie nĩ ũgũkora nĩ ũraheana nginya kũndũ ũtabatiĩ kũheana tondũ wa pressure family tondũ ũrerwo kwanyue gũtirĩ TV na tũmuonaga inoro Wambũi ũtindaga hau wĩra itũ kĩa kwĩbanga mwĩroreri-rĩ pressure ĩrĩa mũtũheaga andũ aitũ ona nĩ hakuhĩ mũndũ agakombe niĩ nĩ ndarega gũkomba niĩ ngũikara mũtũrĩre wakwa ndĩ Wambũi mwathani andathime na njĩra ciake tondũ he's not limited ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo nginya wa meciria nĩ kĩrathimo all the best God do you well na kũhe kĩrathimo kĩa meciria mena thayũ ũguo nĩguo ndakũhoera hwaĩ-inĩ bye bye